Mbadi augite ati ngarama ya uturo oho ni gwite kuma gĩcunjĩ gĩa 9.6 mweri wa 10 mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.8 mweri ucio urathirire. The economy has remained resilient, as I stated earlier, recording an average growth rate of 5.2% for the years 2023 and 2024. Mahũthĩro-inĩ maya thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrĩha mathirĩ mothe ma ene kandarathi marĩa mekũrĩkia gũthũrimwo na mahĩtũkio, akiuga atĩ rĩu thegi kana thebo ya ndora ya bengi nene ĩrũgamĩire mũigana wa ndora birioni 10.5 cigĩcangĩrwo nĩ maũndũ ta wendia wa indo nja wa bũrũri, ũgendi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Priority will be given to attracting strategic investment across Beta's 5 core pillars and their enablers, using a value chain approach to enhance production and add value and improve market access. This will be supported by a whole of government approach to service delivery. Na rĩnjĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra biacara nini, thirikari nĩ ĩthukĩire kĩgĩna kĩa Hustler Fund ciringi mirioni 300, kĩgĩna kĩa Youth Enterprise Fund gĩgĩthukĩrwo ciringi mirioni 308, gĩceceni gĩa tabarĩra cia biacara gĩgĩthukĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 600, rũhonge rwa Rural Kenya Financial Inclusion rũgĩthukĩrwo ciringi birioni 1.3, nacio ngombo cia arĩmi anini cigĩthukĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 200. Provides a consolidated framework for advancing financial inclusion agenda to meet the needs of all Kenyans through deepening access and usage of financial services, enhancing quality of affordable financial products that meet consumer demands. Sekta ya iganda nayo ithukĩirwo ciringi birioni 18, iceceni cia ungania wa magetha cigĩthukĩrwo ciringi birioni 4.5, ũkũria wa iganda cia Ngora mwena wa Naivasha na Athi River ũgĩthukĩrwo ciringi birioni 1.1, waki wa iceceni cia EPZ ũgĩthukĩrwo ciringi mirioni 705. Birioni 45 nicio cithukĩirwo rũhonge rwa kĩgĩna nĩguo kwarahũra wonjoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.